watching. Duncan Mũratia Nyaga na Peterson Njero nĩ marĩte mĩhĩtwa ya kwanjĩrĩria wĩra ta Jumbe wadi-inĩ ya Evurore na Mũminji cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Embu. Member of County Assembly elect Nyaga Duncan Mũratia. Speaker wa kaunti ya Embu Josiah Thirikũ nĩ ũtongoretie mĩhang'o ĩno, Duncan Mũratia akĩoya ũtongoria wa wadi ya Evurore, gũkũ Peterson Njero akĩrĩa mĩhĩtwa na gũtongoria wadi ya Mũminji. I therefore direct the clerk. Atongoria arĩa macagũrĩtwo na kĩama kĩa UDA moete iturwa ici thutha wa kwĩyeheria kwa Duncan Boy na Newton Karis arĩa matigire wĩra magĩetha iturwa cia ũmbunge na gũcoka gũte thĩinĩ wa ithurano cia tarĩki 26 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku. I, Duncan Mũratia Nyaga, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of member of the County Assembly in Embu County. Kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Embu kĩrĩ na ma-MCA 16 gũgĩtua kĩama kĩrĩa kĩrĩ na ajumbe arĩa aingĩ kaunti-inĩ ĩno. Mr. Speaker, this was just an example, but Mr. Speaker, the new game is coming. So, Mr. Speaker, I want to congratulate my brothers, and as a leader of majority and the chairman of selection. Duncan Mũratia wa Evurore yahotanire na kura 7,853 nake Peterson Njero wa Mũminji akĩhotana na kura 3,207. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimũ Joseph.